Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Kaigua tutekete niwe gwetikira kunyitanira na ithue miaraho ino ya umuthi ni gatatu ga kiumia tariki 19 mweri-ini wa Kihu. Ni mwihoko witu wa muthenya waku ni muhoreru. Ni tuoka niguo tukimenya uria bururi uragithie na mbere na kwigariura muthenya wa umuthi. Ngikunyita ugeni thiini wa mohoro gitago njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na Nyambura wa Mushamu twathiriri na njira ya shiko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ mĩaraho ĩno. President William Ruto tuko waira ni arageire na gĩikaro na muthamaki wa bũrũri wa Netherlands Willem Alexander na Queen Maxima. Icera ria Willem Alexander ritanyĩtwo kũgacĩrithia ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Netherlands. I hope you enjoy the rest of your day. So my father especially His Majesty the King and support that has reached millions. All of us, not just here in Kenya, that your country has been given. The erratic nature, the consensus is reached. This visit marks 60 years of Kenya-Netherlands diplomatic ties, 6 decades of steadfast friendship built on the solid foundation of mutual respect, shared values, and a common vision for a sustainable, prosperous world. Our dynamic partnership spans agriculture, trade, health, and climate action. As we confront an increasingly unpredictable climate, our commitment to adaptation is critical. The erratic nature of water, either too much or too little, has deeply affected our people, disrupting crops, livestock, infrastructure, and homes. It is therefore with great pleasure that Kenya has signed a hosting agreement with the Global Center on Adaptation, a significant milestone for both Kenya and Africa. There's so much talent here, so much potential. Millions of young Kenyans are eager to contribute to their country's further development. These self-assured and enterprising people are the engine driving Kenya forward. That enterprising spirit is something the Dutch recognize. It's what makes our relationship so balanced and successful. You can see this in practice in our economies, which are growing ever more connected. We are Kenya's third largest export market worldwide, bigger than all the other EU countries combined. And we're one of Kenya's top 5 investors, promoting trade, embracing innovation and pursuing opportunities. These are endeavors that unite us. And it's not only our economic goals that unite us. We're both committed to promoting security and stability in Africa. Maafitha a borithi kuma mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni mahithuritie mugunda umwe uria ni ta nuthu eka na uria urahanditwo bangi tura-ini ria Kid Pharmaco ene makirikana ni raia kuma bururi-ini wa Burundi ende makoretwo guku bururi-ini kwa ihinda iraya. Borithi maugite marakunyeirwo ndeto eno ni muingi wa itura riri.
nĩ mbica ĩrĩa ĩratũtũnga gĩcigo-inĩ kĩa mũgũnda ũyũ kũrĩa kũrakũrio mboga cia mĩthemba ĩtiganĩte oro ũndũ ũmwe na mbembe rĩingĩrĩro-inĩ rĩaguo. Ĩndĩ waingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩkuo ũrakora mĩmera ĩyo ya bangi ĩrĩ na riri mũingĩ. Majirani wawe macho kidogo, at least kuna ile nyumba pale wangekuwa macho kidogo, wangekundua kwamba hapa mimea ya mahindi tu peke yake, ila pia kuna mimea ambayo ingeshukiwa kwamba ni mimea ya bangi. Tungependa tuwe na ushirikiano wa karibu sana na community police na neighborhood. Gĩcigo kĩu kĩa mũgũnda ũcio kĩrĩ gatagatĩ ka mĩciĩ kĩrorerwa na kĩrakoretwo gĩkĩhũthĩka nĩ mwene kũrĩithĩria mahiũ, no uma wa ũhoro nĩ atĩ ĩrarĩ o njĩra ya kũhumba maitho aikari. Tungependa kila mtu ambaye ako na shamba ambalo halitumiki waweze kudevelop kwanza. Pili, kama wakati hawaja develop wajue kwamba ni hatia kutumia shamba kufanya biashara ambayo sio halali, kama kupanda bangi ama kuweka miadarati ama kuuzia pombe ambayo sio halali. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnini wa kamishina wa Kikuyu Charles Raboso augĩte marakunyeirwo ndeto ĩno nĩ mũingĩ. Tuliweza kukuja hapa na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi. Raboso akĩhithũria atĩ mũgũnda ũcio ũronekana ũkoretwo ũkĩrĩmwo bangi na njĩra nene kũrĩa nginyagia mahotete kũgathĩka maĩ nĩguo gũitĩrĩria mĩmera ĩyo na njĩra ya kĩrĩu. Na hata mkiona hapa karibu utaona kwamba wamefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana. Mwene gĩcigo kĩu kĩa mũgũnda akĩrĩkana nĩ raia wa Burundi na ararĩ na aruti wĩra erĩ onao kuma bũrũri ũcio. Tunatafuta washukiwa wawili, wale ambao walikuwa wameajiriwa hapa na bila shaka mwenye ploti. So bila shaka tutapata washukiwa watatu. Mwena-inĩ wao aikari a itũra rĩu nĩ matarĩirie kĩmako kĩao, angĩ makiuga matirakũranĩte mĩmera ĩyo. Mĩaka ĩrĩa yothe kuma the 90s twĩ nyũmba ĩno ya next mũgũnda ũyũ warĩ wa Mũburundi wakomboretwo nĩ Mũburundi, na tugaga atĩ nĩ kũrĩmagwo tondũ gũkorwo na ngũrwe na ng'ombe, no twaingĩra twagĩkora bangi ĩno yothe handĩtwo gũkũ, twakora thigari ikĩmunya, tũtiroĩ nona neighbors nginya chairman wa Residents Association tondũ ikarago haha mukira ndaroĩ nĩ bangi handĩtwo, na njuge andũ aingĩ matiũĩ bangi handĩtwo ũrĩa ĩkoragwo ihana. Nĩ kũrũmĩrĩra gĩko kĩu rĩu marenda borithi hamwe na honge cia wathani kũnyitanĩra na ene mĩgũnda ĩrĩa ĩtakũrĩtio kũrorwo wega nĩguo gũtigĩrĩra ndĩrahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ twagĩte na mũcemanio mweri mũthiru na tũkiuga buroti iria itiganĩirio andũ mathiĩ ofici tondũ kambuni ya Kid Pharmaco nĩ ĩrahingũrirwo na ĩna ofici haha hakuhĩ na Kid Pharmaco primary nĩguo tũmenye buroti nĩ yao nĩ ũndũ wa insecurity. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo oro ũmwe ũikĩtio ngono. Maabitha a borithi kuma Gĩkũyũ nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mwene mũgũnda ũyũ hamwe na aruti wĩra ake arĩa marerĩkana maikaraga thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩguo gũtarĩria makĩria ũrĩa bangi ĩno ĩkoretwo ĩgĩkũrio haha na nĩgetha borithi makorwo magĩkinyia ciĩko ici mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ koretwo ĩgĩtanya kwagĩrithia motungata ma thibitarĩ. Rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ihotorete gwaka thibitarĩ 6 cia level 4 na ingĩ 26 cia level 3 iria waki wacio ũrĩkĩte nginyanagia gĩcunjĩ kĩa 90%. Waki ũyũ ũhũthĩrĩte ciringi birioni 2.6 harĩ iria birioni 5 thirikari ya kaunti ĩno yatanyaga kũhũthĩra harĩ kwagĩrithia mathibitarĩ. Itanya-inĩ rĩa kwagĩrithia mathibitarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ya kaunti ĩno yugĩte birioni 2.5 nĩ irahũthĩka harĩ kwagĩrithia mathibitarĩ. Birioni 2.5 irahũthĩka kũgũra macini cia kũhũthĩka mathibitarĩ-inĩ ma icigo ngũrani kaunti-inĩ ĩno. Gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩwe warĩtie maya arĩ kĩrugũrio-inĩ kĩa macini njerũ cia mathibitarĩ ta macini cia kũhũra mbica, CT scan gatagatĩ ka macini ingĩ wabici-inĩ nene cia kaunti ĩno. Rĩu akĩranĩra atĩ thibitarĩ iria ciothe igũkorwo igĩakwo kaunti-inĩ ĩno nĩ igũkorwo na macini cia kũigana. Akiuga thibitarĩ iria irĩho onacio no cigũkorwo ikĩgũrĩrwo macini ingĩ njerũ. We have renewed all our equipment in every hospital. We'll ensure that we have equipped every of the facilities that we are building
to ensure that when somebody requires first-class service kwa hii kaunti yetu ya Kiambu, we will abide by the constitutional requirement that no Kenyan, and in this case, no person from Kiambu, should walk for more than a kilometer to access good health care. Afitha munene wa ugima wa mwere kaunti-inĩ no Patrick Kinyaga nĩanyitĩte mĩario ya Wamatangi mbaru kũrĩa augĩte milioni 500 harĩ iria bilioni 2.5 cia kũgũra macini ikũhũthĩka kwagĩrithia macini iria irĩ kuo mathibitarĩ-inĩ. Selected high level level 3s, that is Githurai Lang'ata, Githurai Lang'ata, Githunguri level 3 and Makongeni level 3 in Thika. They're getting new ultrasounds. And this phase includes upgrading of X-rays in Kiambu and also having a CT scan in Kiambu. The impact of this is transformation of radiology systems. It is increase of the number of patients who can get investigations within our system, within our public sector. It is also to make the services complete. Minister wa ugima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Elias Maina augĩte macini ici kũheanwo na mũbango mathibitarĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wothe wa kaunti ĩno nĩ wagunĩka na mũbango ũyũ. Macini ici tũratwara thibitarĩ-inĩ citũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ arwaru maingĩra kana mũrwaru o wothe aingĩra thibitarĩ-inĩ citũ arĩkora kwĩna mandagĩtarĩ, kwĩna ndawa na rĩu kwĩna macini cia kũhota kũmũthima na kũruta ripoti yake ategũtũmwo na nja atĩ athiĩ akahũrwo mbica na nja kana athiĩ agekwo gĩthimi na nja acokerie ndagĩtarĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. 3, 2, 1. Haya. Uria urari gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza riu niehitite guthingatithia kihoto giake nginyanagia ritwa riake ritherio ni honge cia watho. Riu Kawira akiuga agutigirira ni agakorwo kihitaitano-ini kia gavana wa kaunti ya Meru ona githurano-ini giukite. Akiaria na andiki ya mohoro tuko wa ira, Kawira ni orotete atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Meru akimagiritania na kumuhagura tondu we ni mutumia. Riu akiuga ona President William Ruto ni akuruhanirio mutaratara-ini wothe wa kumuhagura toria Batarwa Mwangi aratariria. Thutha wa kuhagurwo kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza na kuhitithio kwa uria urari munini wake Isaac Mutuma, riu Kawira Mwangaza ni yaritie kiheana uge wake hari mutaratara uyu wothe. Akiaria giikaro-ini na andiki ya mohoro, Kawira atariirie ati kweherio gwake ta gavana ni undu wariirwo tene thutha wake kwehitithio ta gavana wa kaunti no. Riu Kawira akiorota atongoria kaunti-ini no akimagiritania na guthura utongoria wa atumia. My impeachment was not based on any legitimate grounds, but was instead politically motivated scheme orchestrated by those who feared my unwavering dedication to the truth and the welfare of the people of Meru. The impeachment process was a sham orchestrated by prominently male politicians who manipulated the system to remove me from office. Ikinya rĩrĩ kagwetwo ta igũtha inene harĩ ũtongoria wa atumia kaunti-inĩ no na bũrũri-inĩ wothe. Rĩu Kawira akiuga mũbango ũyũ wothe ũrarĩ wa kwenderia nguo ya mũtongoria ũngĩ o wothe mũtumia ũrĩa ũngĩenda kũmatha gĩturwa ta gĩkĩ. If anyone had doubts on who was behind my impeachment, I invite them to keenly review the swearing-in ceremony of my deputy yesterday. The orchestrators, actors, planners, sponsors, financiers, script writers of my impeachment were overwhelmed by joy. I could no longer hide behind their mask anymore. It is a sad reality that in 2025, women leaders are still subjected to systematic discrimination, harassment, and exclusion. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Kawira akorota ona wabici ya President William Ruto harĩ ihagũra rĩake, rĩu agĩtarĩria atĩ mahinda kwa mahinda atongoria a Meru maraikara makĩhũraga gĩthũri ũrĩa mararĩ na ũnyiti mbaru wa President harĩ gũtigĩrĩra kaunti ĩno nĩ yagĩa na gavana ũngĩ. They all converged at Mwendanto grounds
and one after the other in their speeches took credit of my downfall, with each of them boldly stating the role they played. Some of them went an extra mile to thank the top leadership of this country for the support offered towards the cause. The national government, instead of upholding the rule of law, actively influenced the outcome. Ona kuri uguo kawira konanie kwa kuguoyohio na hanini ni hiagura riria kiuga ni hariirie kurwa nginyagia ndagika ya muthia gutigirira ritwa riake ni riatherio ha kiuga ndagutithia kumatha kihoto giakio na magoti-ini ma iguru. I will pursue all legal avenues to clear my name, expose the injustices and have been perpetrated against me. This is not just my fight. It is a fight for every woman who dares to dream of leadership in a society that often seeks to crush those who dreams. Oho ni ahitite ati ndagutiganiria muingi wa kaunti ya Meru uria rauga wa muthurire na ngoro imwe riu akiuga wendi wao ndwathikiriirio na hanini. Hadunya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Aikari ya Murang'a ya muhuro ni moretie gukinyia muthia kwa bara cia mairi ikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda. Makiaria na andiki ya mohoro ni maugite uteti ni ukoretwo ukiingirio hari uheani wa mairi umakiuria ruhonge rwa WASREB ruheo wiathi wa kuramata uheani wa mai kuona uteti ni ukoretwo ukiingirio ruhonge-ini ruru. Miaka mingi mithiru no ni ukoretwo na interference, especially kuma riria maragwa damu yoiro andu mona maragwa maiko na mathina maingi no mai hatari na gitumi. After that ni turacokire turona riu kwina bara yubikitwo kure mwana wa Kigumo constituency mwana wa Kenyona na twarora muno tukona gioko ya county government ya Murang'a kwa interfere na macio. Kile kia tueria ni ati ithuĩ ta aikari a Murang'a South turenda mai ma kunywa na ma kurima. Turenda demu ino ya mai maya ma Maragwa ikontrolwo ni andu a Kadra na ikontrolwo ni andu a Kinyagatanga na ikontrolwo ni andu a kianda giki gitagwo Ithanga na andu a Maragwa na Kigumo nigetha demu iyo ri uria yabangitwo ni thirikari iyo yabangitwo isupply andu acio mai ri mai mamakinyire. Kwa ihinda riri ithuĩ twina thina muingi muno o ta uria kwagwetwo hau kabere. Mai maitu twaheagwo na ciringi 107 per unit makiambata ihinda riri turamagura unit imwe ciringi 260 tugacoka tukongererwo njoherera ukiriha ya ciringi 380 na undu uria ukiri wa kumakania na wa gutura aikari na huthiria mai aria marareha igoti ni ati ungitiriria muthenya umwe muthenya uria urariha biru ya mai ukongererwo njoherera ya ciringi 500. Ikundi hamwe na andu aria matungatagira muingi kuma matura-ini na njira itiganite ni marahinyiriria gutamburwo kurorwo na kuheo gitio ta andu aria marutaga mawira ma gikiro kiiguru bururi-ini amu ni matemaga itemi nene hari kugacirithia muturire kana miturire ya andu aingi matura-ini. Ikundi ici ciugite ona thegia wa gukorwo magitema itemi nene hari kuhutia muturire wa andu aria ahinyiririku matura-ini makaya mao matikoretwo makioyo na njira ndito ni thirikari cia county. Taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ kwa ikundi hamwe na andũ arĩa marutaga mawĩra ma mũingĩ matũũra-inĩ maragomanĩte marĩ na itanya rĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia wĩra wao hamwe na gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire wĩra ũyũ kũrĩa mendekithĩtie thirikari ĩige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mawĩra mao. Morris Muthiga kuma gikundi gĩa St Martin Nyahururu na Kinyua Wachira kuma gikundi kĩa Rush Kenya ire nĩ imwe cia ikundi iria ikoretwo igĩteithia mũingĩ na njĩra nene mwena ũyũ maugĩte atungati aya no mehokwo nĩ thirikari kũruta mawĩra ngũrani ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra wĩrutĩri wao. So for us, social workers are people who voice the suffering of people around them, people who are aware of the sufferings of people around them,
Social workers for us are also educators, you know. They are people who speak with people in vulnerable situations of life. Uhoro wa guteithia mundu kuma kiambiriria nginya mwisho na makerutira makarutaga wira hamwe na ithi uguo muthi tukite tukunguire wira uria makoretwo makiruta tumacokerie ngatho na turanie twi hamwe ni atia tungika nigetha tukurie uhoro wa gukorwo tugiteithania. Mendekithitie mbunge ya gĩbũrũri gwĩka ihenya kũhetũkia ndereti ya kũgitĩra na kũrũmbũiya atungati a mũingĩ nĩguo mahote kũgunĩka kumana na kĩo kĩao. Turie thikari igerie kurora muno masirahi ma mundu ucio na recognize wira ucio na kuteithia nigetha ona andu aingi metikire guthoma maundu mau na mendelee guteithagia andu aria mari na mathina. Kĩgomano gĩkĩ kĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa St. Martin kũrĩa kĩrarehete hamwe makĩria ma ikundi 50. Selfishness and greed. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Thibitari wa St. Peters mwena wa Kino ni uhingurite thukuru wa mathomo ma moko niguo guteithiriria mbeu njithi kugia na ugi na kumateithiriria guthie nja wa bururi kuria kothi cinyoteirwo na njira nene. Akiaria hindi ya igongona ria kuhingura thukuru ucio, munini wa commissioner wa mwena wa Kino Mark Muge oigete thukuru uyu ni uguteithiriria mbeu njithi aria mathiete na mbere na gwikuruhania na wikinai na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Chapter 6 verse 9. Wana shule ambayo ina train people on skill, it gives them an opportunity so that they can be employable. This is one of the government agenda to eradicate unemployment in the country, because our youths will gain skills and they'll be able now to go to the job market and become employed. Ona nja ina opportunities tondu ona ungirora most of the colleges ona ici agencies citwaraga andu njari no mabataraga andu mathomeire HCA kana healthcare assistant ni undu wa guteithiriria andu akuru, mundu renda murwaru wake ni aroimire thibitari, koguo ino ni course ina market ona nja wa bururi. Ona guku bururi ni andu ni mambie kumiyukia tondu ni kuohora uthie wira utigire mundu waku mundu ramenya ni gukurorera murwaru waku wega ka muciari waku mukuru wi muci. So ici ni courses njega ina market guku bururi ni na nja. Aciari aria maracariria ciana ciao kiria meguthomera kana kiria megwika ta mawira mau matene metagwo white collar jobs ni marahitia muno, tondu thikũ ici maundu ni macenjetie muno na wira wa moko no wira ta maria mangi, na ni tuonete andu marutaga wira wa moko mena maundu mau mega mendagwo. Turona angi mahingurite biashara ciao, angi ona ngari icio ciendetwo ni maratwara, angi ni tuiguite ona ni mathiaga murimo na magacoka ta China na kuria kungi kugira indo iria mariokaga kuruta nacio wira ucio wa moko. Na nikio tugutikenera thirikari itu ni kuhingura colleges icio cia wira wa moko, na koguo ingienda kwira aciari acio maracariria ciana ciao mawira mau ma white collar jobs matige, reke mwana aige uria arenda, na aiga uria arenda muciari amuteithie nginya atigirire ni arikia college iyo, na nigetha mawira ta maya ma guka mundu atuike ndagitari na nigetha athondekage andu magie na andu aingi, na magia na andu aingi ona toria thirikari iraigaga no mathi makaruta wira nginya mabũrũri ma nja kuria kwina unyihu wa andu wa wira wa moko. Thirikari ni yoretio gutigirira ati mitambo ya internet thiini wa county itiganite ire na hinya wa kuigana niguo guteithiriria hari gukinyaniria mutaratara wa uhuthiri wa mitambo motungata-ini ma kuheana title. Ritana riri riiketio ni anyititemi ruhonge-ini rwa wendia na uguri wa migunda aria maugite ati gukorwo mutaratara uyu takinyaniire county-ini kumanite na gukorwo gutari na internet iri na uhoti mukinyaniru. Hamwe no temia ni maugete ati ni mararaniria na thirikari niguo gutigirira ni kwagia na utheri mukinyaniru wa ni atia ruhonge rwa wendia wa migunda rufati kunyafarwo. Ciothe cia county, sub county, at all levels
nĩ ciatuĩka digitized, nĩ ciathiĩ mũtandao-inĩ, maũndũ matimehere gwĩkwo nĩ mũndũ manually, manjie gwĩkwo within the system. Na tuona system digitization yekwo, nĩ tũĩ kũrĩ county ciĩkĩte maũndũ macio na nĩ tũra appreciate, nĩ tũĩ ministry ĩrĩ kũrĩa the main registry ya bũrũri wa Kenya at the house nĩ ĩkĩte ũguo, na nĩ tũkũngĩhoya atĩ process ĩno ĩna kũmwe nĩ ĩrarehe tu issues nĩ tondũ rĩngĩ kũmwe nĩ network, kũrĩa kũngĩ kaũndũ karathiĩ gagachukua ihinda iraihu tondũ ndĩrĩratuĩka affected wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo nĩ tũngĩhoya nĩgetha gũtikagĩe gap hĩndĩ ĩmwe process ĩkoya ihinda iraihu nĩ tondũ system cirĩ down, kana na harĩa behind the system ndĩraya na mũndũ wa gũ pick up. Nĩ tũngĩhoya maũndũ macio thirikari ĩcũthĩrĩrie, kũngĩ kũrabatara training ya aruti a wĩra a thirikari, tũngĩhoya ta association nĩgetha maũndũ ma wonjoria thĩinĩ wa mĩgũnda, na twaria ũhoro wa wonjoria, bengi cietereire mĩgũnda cirute wĩra, mawakiri metereire maũndũ megiĩ mĩgũnda makorwo wĩra-inĩ, nake mwene mũgũnda etereire mbia iria ingiuma bengi. So nĩ cycle ya gũteithĩrĩria ũkũria wa bũrũri, na koguo twathiĩ digital, reke thirikari ĩtindĩke maũndũ macio na ĩkindĩre na ĩhinyĩrĩrie, kuona atĩ gũtirĩ kanya karĩa gangĩoneka nĩgetha gũtikagĩe na delay. Arĩa othe mangĩenda kũgũra ng'ũndũ kana ũikaro wao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ wega kũrora kana kambuni ĩyo nĩ registered na RESA, nĩ tondũ kũngĩgakorwo na gathĩna ona kanini ndũgahota gũka kũrĩ ithuĩ angĩkorwo ũcio ti member wa RESA. Tũtingĩhota gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩ members aitũ, no angĩkorwo nĩ member witũ ũthiĩte ũgũcenjeria title kana wakorwo nĩ hina mahĩtia ma gũkũruta title ĩtarĩ njega, no tũhote kũrũgama nawe, nĩ tondũ tũrũgamĩte nĩguo tũnyitanĩre members aitũ maderive kũrĩ customers ao na to restore confidence kũrĩ investors othe. Riboti ĩyo ya kwagĩrithia mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo tũgũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mohoro ma mĩaraho ĩno mohoro gĩtaũ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ na gũtwĩhoka nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgarũra. No tũgũthiĩ na mbere na gũkwenjera mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria wona cihanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ona ningĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ona cihanda thaa 3 cia ũtukũ. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra.